ucio ni gitau wanganga wa mathumuithie geni wa bari ya njano tuthiete na mbere na kurikiria kirira giki kia irua rito aria gikuyu geri mawito na riu ni hari mîtî iganona kwenda kuhutia no dagika ineno ni ngwenda kwaria uhoro wa mîtî iri wa mbere hindi iria mwana wa gikuyu arua mwana wa kahi arikia kurua ni hari mûtî witagwo mûtei u niguo mundu wa kamera ndirenda umuonie mûtei mûtî wa mûtei ni unukaga rurigi uguo ni mûtî ati ungiuruta ni ukuunura karurigi na rurigi rûu ni uthondekaga ûta na gatagatî ka mathaga maria ciana cia gikuyu ciaheagwo wona ciarua ni hakoragwo hena thiaka hagacoka hakagia na ûta na hacoka hakagia na mîgwî magongona mothe ma gikuyu gutire igongona ria gikuyu riagaga mûtî ûyû wa mûthakwa mwerû andû amwe ni moi mûthakwa uria twitaga mûthakwa wa thi kana mûthakwa wa gicanjara no ûû niguo witagwo mûthakwa mwerû ndûnungaga oro na hanini wi magongona maingi mûno ûrutaga ta 30 ûguo na mûgwanja na riû ndagika ino kûringana na rûrîrî rûrû rwitû haria rûrî ndirenda twarie uhoro wa mûtî ûyû wa mûtei na tondû nî njûi marua maria twinamo muthenya wa umuthi maratongorio ni athuri o haria hothe hariri ona utuika gwi kundu kumwe andu marathie magete matu makanjiriria kuingeria aka thini wa irua riu ndirenda twari uhoro wa mûtî ûyû wa mûtei mûtî ûcio wa mûtei wathondekaga ûta na ûgathondekwo thiaka na wona twaingira kirira kiria kirikiru ni nguingira tondû no ngukiaria ni getha makurane thiaka ni mûtû na ni getha tukurane ndetwe wengi ni ndû no riû ni ngwenda njuge ati mûtî ûyû witagwo mûtei ni tondû waragia uhoro wa gitei kia mûciî kiria kingituma mûciî ûre na gitei kiria ndirenda twarie uhoro wakio muthenya wa umuthi ni kindu gitagwo njohi ni undu wi kiha muno ati hindi iria mwana ararua nayo njohi igitwo hau inyuagwo o muthenya kana ni kwendia redio oro muthenya yet gitei kia mûciî na mbemwe ni njohi njohi ni ya muhaka o muhaka yoneke thiini wa igongona o riothe no ni wega gukurana ati njohi o uguo niguo igitei ngwenda wi hugure guoko guku kwakwa kuo motho ni hari mûtî wi haha witagwo mûtaa mûtî ûyû na ni ugucumwo ni kamera ni getha woneke mûtaa witagwo mûtaa thiini wa magongona maria magikorwo me ma kwarahura anake thiini wa mûciî mûtingitiga mûtî ûyû wa mûtaa na mûtî ûyû wa mûtaa wi kaundu ukoragwo na muguo ka mwanya muno ati ungenyita ugucio guo ucomokaga na ugatigia tari kari mbamba iracomoka ukagucio guo ta riû korwo ni riria kurite tiga ni ta riû uguo kwi na riûa tungirûthiriria ndirenda tucoke haha he mûtaa mbere a twarîtie uhoro wa icua tûmundagia icua ria kwarahûra anake tondû ni magwite makaerigwo makaharûka kûria gûtagirîire makaremwo ni gûciara ni getha tûgie na rûciû rûciû rwa rûrîrî rûkoragwo rûigirîirwo anake acio tondû nio tûrûthirîirie rûciû tûmanengere atumia tûmanengere airîtû ni getha matwîke atumia ao matwîke akao no riû ni wega tûkûrane ûria ngai atûmbîte mûndû kiongo giake kingînoga anogoragwo ni njohi akanogorwo ni mundu muka kana akanogorwo ni kindu kingi angenyua kimurie kindu ta bangi kana ndawa cia kurebia riu ri anake maga gwika uguo manengagirwo indo ikunina hinya wao wa mwiri ni getha mone gwa gutwara hinya na nikio gwakoragwo na nyimbo ta kibata ni getha anake monanie hinya wao wa icoka cia mwiri na ni getha mahote gukorwo makiona gwa gutwara hinya ucio wao ni undu uri kieha kuona ati thiini wa rûrîrî rûrû rwitû rwa gikuyu kindu kiu gigwitwo mûtei ona gutire na andu maroneka mangikurana mûtei-ini mûtû na kwoguo ri gitei giki kia mûciî ri kironeka tari o kindu kiagirire gukorwo gikihuthika na kironeka tari kindu kiagirire gukorwo gikihuthika o muthenya o muthenya tareke tunyite itemi riega ria uria ndirenda kuga angikorwo athuri ni mukwenda mukorwo mwi ndumiriri njega
ni no nyende haria athuri mangiikarathi meyurie kana no kuhotekeke toria maithe maitu mekaga thini wa gikuyu kungiathire kuoneke ate ruriri ni rurire muno na kiria kirate ruriri ni ugima ciana kurua iri nyinyi mahingaga ciana icio ciaihe itikarue haende gutari kwagia muhingo wairua no wandu aja no muhingo wa ciana ciaihe ni wahingagwo miaka 5 gutire mundu ungeruithia onau no wana gwakinya ate ni uguo ni miaka iyo yakinya gukarua na nikio tukorona maritwa mamweta ding'ori andu ara mari ihine na muno magatuika andu agimana matiruete gigaiko gikihinding'ori now leo ninge ni gwathi ya gukoneka njohi maundu ma ni gwicokera mecokagira na ndoiga ni gwicokera mecokagira tondu riu ni tukinyite handu ruriri rwa gikuyu rurateyo ni njohi na kuguo maitha maitu kungiakinyire ati ni kuri na thina wa njohi tola twi naguo muthenya wa muthiri nduri hindi ungikorwo urera andu giki ni kiega na giki ni kiuru na nikio we nakio ni njui andu aingi muno aria monjoragia na mwena-ini wigie njohi ni megukimena na wona makimena nani ngaigua ndeyenda tondu ingikimenwo nani ndimene na ngakorwo ngimenya ati maguka macio mathire ukirine ni hindi marona ni ndiraruta wira uria maheire riu ni kwagireire mundu utaruithitie muthuri ona ngikone wake amana daruithitie ndagirire kunywa njohi akariyo na kuguo kiama athuri ni magirire gukoma magiyo curania kana no kugia na muhingo ati ungigatunganwo na mwanake uguo e muriu kugia jama guthondekwo uguo tondu nyumba ici ciothe gutire nyumba tutangihota gukinyera kana ni ya muhonoki kana ni ya murogi kana ni yau gutire nyumba itangihota gukinyerwo ni kiama kuguo guthondekwo matura guthondekwo mihirigaini guthondekwo ati gutire mwanake wa mugikuyu ugucoka gukowe muriu atuika ni muriu ne kunyuite njohi gwa gitau ucio ni uigiririki wa jama ya kingore itagwo jama ya kingore hinda muri hoya kirira mukurane ni kuri jama itagwo ya kingore mundu utangitwarwo na atongoria aria mekuo na nikio giatuma muthungu oka arehire system ya shifu na the provincial administration nigetha athengie thigari icio cia gikuyu cietagwo jama ni kuri jama ya kingore ni kuri jama ya nyumba ni kuri jama ya muhiriga ni kuri jama ya atumia jama icio ciothe ri ciwira uria ciarutaga angikorwo ni mundu murume wira wake ni wa kuhura mutumia wake ati we ni uhuraga mukaguo ndiranagwo nawe ni jama ya atumia na we mundurume tondu atumia no moige nawe gitau tondu wamenyerire kuhura mukaguo mundu murume mundu muka uria ukahitia etikire gukomana gitau niwe tukandirana nake kuguo gitau agakora ni ahinguo ni atumia gukomana atumia no ni atumia macokanira moiga gitau ndagacoka gukomana ithwe ringi na mutumia omoguo akageria gukomana nake tondu wira ucio warutwo ni jama ya atumia uguo jama ni kindu kimwe kia hinya muno na no kihote gwika maundu maria mangire manginya thirikari tondu jama no yuge guku gutigucoka kurugwo njohi na tondu we gitau ni we wendagiria na kia itu njohi tukahitia tukuone uguo kinywa ukiruga njohi kuguo jameo ikahota kuhinga na ndenda kumwira ruriri rwitu tungihinga miaka 5 mwanake ndakananywe njohi rugano rwu turaina rwu tutinge karuina ringi tungihitia uguo tuge guku gutikanywo kena gutikanywo dawa na ciendagio ni gitau kuguo wona twarikia gwikira jameo gutire mundu ona umwe tutikwenda kwaria kirira kiria cararukui tondu ni tue ni kuri kindu gitagwo kwihaka munyu angikorwo mundu ni atunganagwo nake na muka akahurwo mbara na thanju na muka agakomwo nake na ndangĩnyurwo na ndangĩreka mundu amenye muka niwe urakomirwo nake nigetha ihakwo nake munyu ni iruire then uguo ni kuga hinya ucio no tuhote kuucokia angikorwo andu mena wendi mwega rekei twikire wendi wa ruriri mbere ya wendi witu ni ma nii ndi mwendia munene wa njohi no reke nyenderie njohi andu aria magireire kuguo wona tu korwo athuri no mithigi no irugame yuge nginyanagia na hau nitwaiguithaniria turi athuri ati gutire mundu utari muka tondu waki turahikia atumia aitu na atumia acio aitu marakorwo maria iritu mathomete magathie mathukuru makonana na anake angi anduriri ingi
na hinya ucio wa anake acio andurire icio ingire ugakorwo hinya ucio wiiguru muno woriri agacoka agoka akahikio ni mwanake wa gikuyu naguo hinya woriri wa mwanake wa gikuyu ugakorwo withi muno wakorwo withi muno ri mwana mwiritu ni arenda guikara gikuyuini no aikaraga ngoro yake ikigucagio o igicokaga na kuria ndurire-ini tondu hindi ari university tondu hindi ari cukuru ri ni akomaga na mundu ucio wa ruriri ruru kuguo ni o hinya wake Odora tu ina guo tikore kazi yerorere ine rorogi. Odora tu ina guo dage kaine no nekuruta mwana kewi to kuenda mutumia. Toro mutumia ni edete kuendo. Torutoa ko muhabata it is called to romance. Torutoa we oinoke utale mureu negeda mukaguo na kiago kenere. Torutoa gutirira mutumia. Toro mutumia edaga maudo matatu. Mutumia edaga omuhoni orere, omuhoni eda na omuhe ogiteri. Aigue ne mogitere. Aigue ni muhunu nda ciake o uria citarie na ni akugia na uhotani so ndenyihia muno ta thanda ya ugimbi inyue to ni njuiru riri thi othe handu ya ruma mwiuriei uria tungihota gutiga kunywa njohi turi anake na makiria muno ona iretu ona ni maranywa reke matige ruwe ni gutahwo rutahagwo mai no tiruo rwenyuaga na kuguo ri mwe muiretu uranywa njohi uhuana riko ria kanite mwaki ureyota mutirihera hau ithe witu ni egutuhe kanya kangi na ni ngatho